Rũu nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, tiga mwĩhoko wake ũrĩ he Ngai we mwene. Ĩĩ, no ti andũ aya aya makoragwo marĩa before anything else you first think about of men who can help you and assist you here and there. Even before you think about God. Ĩĩ, nĩgetha akũhe mĩtaratara na mĩerekera ĩrĩa yo ũngĩkorwo thĩna ũrĩa wĩnaguo no ũgũtware gwa cairoko. Ndũratinda ũgĩ ndũrahatirĩ bata wa gũtinda ũgĩita matata ma maithori. Aca. You just take yourself there. Thiĩ gwa cairoko. Go, you go and exchange money with your TV. Yes. Or fridge. Or fridge. Yes. Ithe ndũkuona. Ĩrwo nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. And I think maybe probably is the book of Jeremiah. Ĩrĩa yaragia akaiga atĩ mwĩhoki mũndũ nĩ kĩ? Nĩ mũrume. Nĩ mũrume. Yes. Ĩĩ, na mũndũ ũrĩa ũtegemeagĩra binadamu. Yes. Atĩ matata ma maithori makwa. Ĩĩ, nĩ ndagũthaitha. Ũnjigue. Magũkinyĩra. We wĩke atĩa? Ũnjigue. Ũnjigue tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndigĩtie. Hapana. Mwĩhoko wakwa tu no harĩ we. Ndingĩhoka andũ rĩngĩ. Aca. Ndingĩhoka arata. Ndingĩhoka andũ aitũ. Nĩguo. Ndingĩhoka rĩu my close friends. Aca, rĩu mwĩhoko wakwa ni wewe peke yako. Ĩĩ, no rĩu rũkorwo rũtikoragwo tũnua-inĩ twa andũ aingĩ. Aca. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kũmanuba. Yeah. Kipata shida ya mapesa hapa na pale. Rĩu kana ũngore no ũhenie wega ũnjĩre rĩu ũrĩa gũikaire. Mũthuri na nĩ njũĩ no njũĩ no ũhatũre. Kũrĩa gwakwa kwĩna tũ problem tu especially financial. Ekũria nĩkĩ? Mwana ũyũ mũndũ ũyũ okire nake rĩ. Nĩ ararĩa kũngĩra. As. Mwana ũyũ mũndũ ũyũ okire nake areka atĩa? Ararĩa kũngĩra. Ararĩa kũngĩra. Mũtuthĩre wĩ igũrũ. Ngai kũria rĩu mũkwenda atĩ ndirahota kũgomania mũico wa mweri na kĩ? Na mũico wa mweri. Rĩu gũkũragia atĩrĩrĩ, no njethere onokorwo no ngũ igĩrĩ. Ngũ igĩrĩ. Tu. Ngũ igĩrĩ peke yake na nĩngagũcotia harĩa wona twĩkwo atĩ. Nwanyita? Rĩu hatirĩ hakĩrĩ ũngĩgĩtũma atĩ ũthiĩ ũgaita matata maithori. Rĩu no nĩ harĩ mathĩna marĩa hatarĩ ũndũ ũngĩ. You see, nĩ kũrĩ mathĩna makoraga mũndũ. Na marĩkia gũkora mũndũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Aca. Tegemeo lako linakuwa ni Mwenyezi Mungu pekee. Au nĩguo. Tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka nĩgetha ũhote gũcenjia ũndũ ũcio. There is nothing that you can do nĩgetha ũcenjie that situation. Nĩ kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ makamũgĩta hinya na magakorwo atĩ ona matingĩcenjio nĩ mbia, kũrĩa gũgũcenjio nĩ mbeca. But can you imagine wĩ harĩa gĩtĩ gĩtanda-inĩ thibitarĩ? Hapo ni we na Mungu wako na daktari. Ona andũ anyu matirĩ ũndũ mangĩka. Aca. Mekaga ũrĩa merwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ũkambĩrĩria gwĩtana no ũigue ndagĩtarĩ makĩra na hau na ndũĩ. We wĩ harĩa ũguo wĩkĩrĩtwo maindo ũguo. Ona ĩkĩrĩtwo maindo. Nĩ ũraigua no ndũrahota kwaria. Kaigua ndagĩtarĩ makĩra ũtũtirona ta kũhona. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mwĩthiĩri. Ndawa ĩyo na hatirĩ bata ũtinde ndũngĩatinda ũkĩmwĩkĩra. Ona ĩkinya thaa 7. Nĩ ndagĩtarĩ. They have lost hope in you. You cannot even speak. You cannot talk. Rĩu hau nĩho waragia na Ngai. Na Kristo nĩ aigire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda ona gwĩtana na igũrũ, thiĩ keheri-inĩ. Rĩu mwĩte. Rĩu harĩa no amenya harĩa gwĩ keheri-inĩ. Okorwo andũ no marakuona wĩ gĩtanda-inĩ thibitarĩ, wĩ keheri-inĩ because you are on your own. Andũ anyu arĩa makwĩraga no tũrakũhoera. No kona gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakũririkana. You are on your own. Mararĩra makanyua magakoma. Ĩni. Magĩkũhenagia atĩ nĩ marakũhoera. Hau nĩho makĩigua mũndũ ndoima ĩkwĩra atĩ nĩ marakũhoera na ningĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakũririkana. Maririkanirio kũruga cũrũ tu makũrehere. Matunda ma meroni. Na makaiga atĩ ũmũthĩ ti mũru ĩ. Nĩ anyua tũciko tũtatũ twa cũrũ. Narĩ itunda. Ndũrĩ mũru. Atĩ nĩ wanyua kĩ? Iciko ithatũ cia ũcũrũ. Rĩu rĩu nĩ matata ma maithori. Hau rĩu nĩwe wĩ wika rĩu. Ujikakamue. Kabisa. Ujitanie. Na warie na kĩ? Na Ngai waku. Warie na Ngai waku. Tondũ nĩkĩo ndakwĩra ti maũndũ mothe makoragwo atĩ nĩ mbia. Ona no ikorwo ciho na gũtirĩ ũndũ mũnene ingĩgwĩkĩra. Tondũ nĩ harĩ maũndũ macio magĩtaga mũndũ hinya. Nĩ harĩ maũndũ macio magũtindĩkaga biũ. Nĩ harĩ maũndũ macio ũngĩtuĩka atĩ ona rĩu mũndũ wa thĩ ndũngĩmũrora igũrũ. Aca. Rĩu nĩ wĩtane. Ũmwe rĩu ndagũthaitha ũnjigue. Matata ma maithori. Nĩguo. You see, tondũ nĩ kũrĩ ta rĩu ona ũkĩrĩ ũkoraga mĩciĩ, ũkoraga ciana ciana nĩ ta kũgũrũka. Ciana cio cienyewe. Wathikĩrĩria ũkaigua gũtirĩ mwana wĩna rũgano. Aca. Ũyũ nĩaingĩrire njohi-inĩ, ũyũ ndarĩ mũtumia, ũyũ nĩateirwo. Na aciari acio nĩ mona ũhoro ũcio. Ũkaiguaga atĩ ũyũ nĩatwarĩtwo nginya rihabu. Haya, ũyũ nake atigire mũrũme na matharau. Iũndũ cia mũthemba we ciũkaga. Wanyita? Thĩinĩ wa family. Maũndũ macio no ũngĩka atĩ matingĩteithio rĩngĩ nĩ mbia. Aha. Ona matingĩteithio rĩngĩ nĩ mũndũ wa thĩ. Aca. Tondũ rĩngĩ nĩ warĩ, nĩ ciana icio ciaku nĩ njarĩrie. Na ikaigua. Na ikaga kũigua. So what do you do? Nĩ ũthiĩ kwĩ Ngai. Nĩ ũthiĩ ũkarĩrĩra Ngai waku. No mwĩre wona matata ma maithori. Magũkinyĩra. Ndagũthaitha wĩke atĩa? Ũnjigue. Ũnjigue. No rĩu tondũ kaingĩ na kaingĩ ta rĩu okorwo nĩ ta maica marĩa ũraikara in the first lane. You know you are living in the first lane. Nĩ rwanjĩra ona rĩu wĩna handũ ũgathiĩ kwa MC Angandũ ĩ. Ĩ. Ma weekend maku makoragwo me busy, ma day maku ma gũkũ ũguo, ma weekdays makoragwo me busy. Nĩ ndũkuona? Rĩngĩ no wage ũndũ ũngĩtũma ũite matata ma maithori. Ĩ, ndũkĩrĩ na andũ marakũgia. Wĩ healthy, you are good. Nĩ ũkwaga. Naweza kosa. No ndũgakire atĩ wĩcirie atĩ rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Charles Wachira, it is in vain. No. Nĩ kũrĩ andũ makiraga handũ makagĩtwo nĩ hinya. Na mũndũ akorwo atĩ ndũngĩrĩrĩra mũndũ wa thĩ, rĩu nĩwe na kĩ? Na Ngai waku. Thank you. Sana.